Karibu tena huku gwa GĩKũyũ Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengiũ riu wa mumemerekia wa ceceni ya Kameme FM NJOGU WA WACHIRA ni umburite gitumi giake gũbutwo na gũtigithio wĩra ministry-inĩ ya ICT kuria amuritwo ta director wa ICT Authority Board na riu thikũ ithatũ tu thutha wa NJOGU WA WACHIRA kwamũkĩra ndũmĩrĩri yake ya kũrũgamio wĩra kuria akoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ riu harĩa ndũmĩrĩri yake ya gũkanjwo gwa contract yake iracabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari na NJOGU arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake akiuga his contract was revoked. Riu NJOGU nĩ umburĩte gĩtũmi gĩake gĩa kũingatwo wĩra thĩinĩ wa board ĩyo ta director, oho akĩheo notuthi ya gwĩkinya wabici-inĩ cia EACC kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthũrimwo. Kameme FM na Kameme TV nĩ imwe cia ceceni iria ciĩkorete haceke arĩ Kameme TV ĩkĩheo mũkana wa kũhingwo nĩ thirikari gũkĩrĩkana ĩkoretwo ĩkĩrehe program cia mĩthako ya kũngambwo na matirĩ na marũa ma ũigĩrĩrĩki mũgarũ na watho. Oho na Kameme FM ĩgĩkuruhanio na gũtabania tabarĩra cia gũcocera Wanjikũ na kũhũra thirikari arĩ program iria ikoretwo ikĩmemerekio ceceni-inĩ ya Kameme FM cia kũria Wanjikũ eyarie na anĩke maũndũ marĩa thirikari ĩtaratwarithia wega mashinani. Na one of the presenter NJOGU WA WACHIRA nĩ atũngĩtio ndeto yake mako arĩ thutha wake gũbutwo wĩra. NJOGU agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gũikio nja akiuga onete ũguo onete nĩ tondũ wa kũrũgama na kũrũĩra ũma kũringana na ikĩro cia wabici iria amũrĩirwo wĩra. Akiuga mahĩtia marĩa ekĩte manene mũno nĩguo abutwo wĩra nĩ kũhetũkia kwerũhia gwa kandarathi ya wĩra kwĩ CEO ũmwe kuma mwena wa Nyeri County. Harĩ ũndũ ũyũ ũtũngĩtio ũregani nĩ andũ amwe kuma wabici-inĩ nene cia gĩthirikari kuona renewal of contract ya CEO Stanley Kamanguya ĩrarĩ mũgarũ na wendi wa andũ amwe arĩa me thirikari-inĩ nene. Na NJOGU augĩte ona thengia wake na board kuona wagĩrĩrwo na kũhetũkia contract renewal ya CEO ũyũ ta board ndĩrarĩ based on tribal view kuona ona CS wa ICT former Kiambu Governor CS William Kabogo onake nĩ arahĩtũkirie na gwĩkĩra signature yake arĩ Stanley kwerũhia kandarathi yake gĩturwa kĩa CEO. Ĩndĩ rĩu maũndũ nĩ mathogomothanĩte NJOGU WA WACHIRA agĩtũngio punishment ya contract yake gũkanjwo. NJOGU agĩthiĩ na mbere kũria ambunge arĩa maranyita thirikari mũkono marũĩre kĩhoto gĩa CEO Kamanguya kuona kwĩna ũhotekeku wonake no wa gũikio nja, harĩa NJOGU etereire mũthĩ wa Tuesday next week nĩguo ekinyie mbere ya abithaa a EACC nĩguo ũthuthuria wambĩkwo wa kũrĩa ararutagĩra wĩra. NJOGU akiuga summoned to EACC Tuesday next week my sin together with all board directors we have approved the renewal of contract for ICT Authority CEO Stanley Kamanguya against the wishes of some power mandarins. CS Kabogo went ahead to append his signature board resolution for that renewal, having satisfied himself that we followed the right process. There is now an orchestrated scheme to hound from office this CEO who hails from Nyeri County on account of his tribe. The power mandarins are now looking for technicalities to overcome CS signature and terminate the renewed contract of CEO. I didn't support the CEO renewal because of where he comes from, but on account of evaluation we have done in the last 2 years, and so did all the other board of directors. My revocation from the board 4 days ago was a punishment for standing with what was right, and I know it was not Waziri's wish to gazette the revocation of myself and 2 others. I bring to the attention of all government-allied MPs from Central Kenya that CEO Kamanguya is about to be hounded out of office as you either feign ignorance or better still cheer on the fidelity to the rule of law that the board and Waziri Kabogo exercise is on the verge of defilement through twisting of various agencies. Even after the removal, I will record my statement and state the process as it were. NJOGU agĩkĩra irũa rĩrĩa atũmĩirwo nĩ abithaa a EACC. GĩKũyũ Daily News, subscribe.